Andu nyumba riu turakorire twi kundu kumwe Malindi tutinoka guthukia honeymoon no dinoka nginya ndigire abake ndio kuona awa marokire guthukia honeymoon na brother ona turamuhete wiki igiri njega ndio makimwira inuke nindo nake ndo na mutumira kiheo ndehotha ni kiheo kia muthenya wa umwe guko Malindi thĩinĩ wa Zuma sana ni atĩ ũngĩmũkwenda na tumana huko mwena wa tamu sana ndio thĩ na ũru turokire tũragĩkora nao mararĩ honeymoon na twagĩũka matuhe mataro ũrĩa ona ithuĩ tũngĩũka honeymoon tondũ tũthiĩ process na tondũ nĩtwagire gwĩka mohiki official rĩ tũgĩkĩte arĩa manjagia process ya moyo kwa mwatiga gatagatĩ ta arĩa tũĩ cama waguo nĩ ũyũ so rĩu nĩtwaheo tips cio ũrĩa tũngĩka atĩ na tũnĩ no matũheire me honeymoon ndũngĩherwo Nairobi theory nĩũherwo wĩ honeymoon rĩu nĩkĩo tũgĩũkire gũcera na twakĩmakora gũkũ na he mũthuri ũrĩa nake rĩu ũrokĩte kũmarĩria mwana kani rĩu Tokoguo nĩtwakenina honeymoon ĩno with immediate effect Nairobi ũrĩa gũikarire kũrabatara andũ marute wĩra na batagũithia titũ gĩcoke Nairobi kaba gũcoka ithĩ wega tondũ mũtumia no ekwenda gacuĩrĩ kega rĩu rĩ thĩna wake kwambia gwĩtĩria mbeca wĩ gũkũ na ndũĩ ũrambia gũthũkũma mamuoyana anjĩtĩria gũkũ rĩ orĩ twahũthĩra nake rĩu nĩ nani ndigũgũtera ũguo nĩ tondũ andũ manahikania rĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ we kwamũthĩkĩra Mr. Botops thank you Mr. Maina congratulations asante sana rĩu rĩ ndio kiro hiki waku no rĩu gwĩciria harĩ iheo iria waheagwo rĩ ũcio no ũrĩa kĩheo kĩrĩa ũtaheo nĩgetha gĩgũtigĩrĩrwo haha ndũkona tofauti itũ nake ĩkaithia hetwo mũgũnda abatiĩ kwaria ũhoro mũndũ ũrĩa kĩheo kĩa rĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ahikania kĩrĩa kĩngĩtũma mambe magĩe ciana wamĩte onake ona ũcio ũraria orokire andĩyo ndũĩ ndĩramwĩra mũgatua ndiũthi njũĩ njĩtagwo wamĩte mwĩroreri acio nĩ mũkũnduta video kila mũndũ serious ya kĩheo mũngĩenda mũno igĩta kambuni ya mageco mũgũrĩre as Maryland company niĩ no nyende kuga ihinda rĩrĩa rĩothe ndĩmũmenyete na tũkarutithania wĩra kũringana na ũrĩa kĩheo kĩrĩa mũngĩenda kũhe no ndĩgĩikie mwena wanyu ona kaboga wiki ĩmwe wĩcirie kana gwete ũndũ ũcio ũtanomoye whatever you do ndienda kũmũambia nĩkĩenda gĩkĩendo no kĩheo kĩrĩa ũragwetire one nĩ mũmenyaga maũndũ maingĩ mwĩ hau gũtũ-inĩ ũyũ nĩ mbacu ũyũ ndarĩ itherũ na aroraga mĩciĩ ĩrĩa ĩrethondeka we sibũtiĩ gwĩka marketing mũtumia wakwa njĩra atĩ rora kamera nĩgetha makuone mũtumia wakwa rĩu haha nĩ harĩa ongea Kiswahili sanifu ongea Kiswahili pale atĩ hithe thoni anjĩra gĩtĩ kĩrĩa akorire gwakwa ti kĩega koguo mũrenda gĩtĩĩ gĩtĩo na gĩtingĩ gĩa thitima gĩtigoragwo gĩtĩĩ anjĩra gĩtĩ tugure gĩtĩĩ ndugu na cia furniture pale zile kia 150 kwa nyumbani na ngesa wewe kwa advertise we nĩ ũkwohera hau enter phone number ngai akaga ũguo nginya mũndũ honeymoon tũtombo ũbatiĩ ũcokerie ngatho totiganĩnie ngai nĩ atũmaga kĩgogo Botops ririkana wamĩte nĩ ũrakũrire thimũ na niĩ barothi ya Kenya na ndamwĩra mũthuri tumia kanua kau nĩ ndĩrakũria barothi gũkũ nake ngai wa mũndũ aragia takuona mũthiĩ mũgũre gĩtĩ kĩa retha mũikarage nĩgetha rĩrĩ Samuel Kenya Njuguna Sunny Botops nĩ weyo ona confirm gwĩciria mũthiĩ mũgũre gĩtĩ kĩa retha mũikaragĩre mũririkane Malindi na mũririkane gĩko gĩkĩ Malindi nĩ andũmĩra 50,000 Kuji Nairobi athiĩ sorry Ndiega brother asa reke njikare gũkũ thikũ ingĩ ithano narĩ njĩke kaũndũ haha gũtue ona gĩtĩ kĩu ti kĩũru ithe ndigũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩũru gwĩciria thutha ũyũ rĩ nĩtũrabanga ũrĩa barothi kũgĩa na mũtumia tũkũmarĩria we tatokera statement aikugana nĩtũrabanga ũrĩa barothi kũgĩa na mũtumia kuwa gĩkũburuza ũraburuza baba wagũkomba kuburuza tũgĩthiĩ online thimũ yaku message cirokaga
Dear Karaja, I didn't pay your visa 2,000 before end of this month. Please your limit. Anyway, thank you so much. One, modo aya pesa nitawewe. Unaona ndo makindo hapo hivi ndo moko mego. Ona how many 50 mo gata take. No, they are 15. Hadi pesa wewe. Pesa wewe yaro. Amete gwiciria ni wega rimwe tuka get crash mundu tamaya tondu ti kawaida ati nginya kiheo kiraheno get crashing mutigae kumona online riu ninyo mwe online haria mari by the way ondo hiya no tugoka no mesi gota already ni mweru mareruia ni mukoro mweru today like officially na already ni mweru yes thank you very much no tuka We as Botops. Hena kanira fataka kuihuria. We as Botops. Nitwacokia ngatho muno. Gwaku Maryland. Maryland. Yes. Ni Maryland. Mr. Maina. Murata wako ihinda rinene. Mundu gwitwo Barothi. Wako igore wa murehe ni Steve. Yes bana. Nashukuru sana. Anytime baba. Nimeheshimika sana Wamete. Thank you muno. It's just a surprise. Taru kuri andu magiuga ati andu ame honeymoon tutikwenda kumagia but urata no uri omwe kana wi honeymoon no urabatara andu na thank you muno ni ndatika muno ni gukorwo twina inywe gikaro-ini giki na tugikenaga muongerera gikeno gitu twakenereruka so thank you very much salute ni twakena muno na Ngai wa muoyo amurathime na mungigakorwo na kaundu Ngai ndamutumire mundu otoguo Ngai atumira negoka no riu ri taru nie umothe ngiukira ndiugire handu tungicemanirie na Mr. Maina ndiugire handu tungicemanirie so Ngai arutaga wira na undu tutoi nie ndingimutareire programu-ini yakwa no Ngai inyuĩ nĩ inyuĩ onire ega atuma so Ngai akamutumanira na nĩ ngakorwo agĩtumana good riu Reverend Ben wagira muthuri uyu yes muthuri uyu Ben no me no uge mundu ari gwonu ni kiengei Mr. Ben wakwa Mr. K. yes our dad no kiongereo madaraka Tika madaraka mushahara. Bodo ara yana da yake wiki riu uri cia kego genari. sote ko toriere No turire njoke muno mushahara no horo dabo. Nigeza. asante sana so thank you so much Thank you. thank you Barothi wa thayo kwa heri Malindi asante sana